Na wahuri biacara mwena wa mbere ya itherero marauga ati maabitha a borithi matuikite andu a kumanyamaria na njira ya kumahura na kumathukiria indo ciao makigwa ati marathingatithia mawatho ma COVID-19. Maugite ati ni undu umaguoyohetie na utumite amwe manjiririe kuhinga biacara ciao. Toria Peter Mongai aratariria. Karina aruti biashara thiini wa thoko ya Via gicigori kia mbunge kia mbere ya itherero ni makaite nundu wa kwagagwo ni maabitha a borithi gicigori giki. Marauga thina wambirire muthiari wa kiumia kithiru riria abitha umwe wa borithi wa ceceni ya makutano marimanire ngundi na mwanake umwe wa nduthi na vutha ucio abitha ucio etirie utethio kuma kuri aruna ake aria mekinyirie thokori no mathari ma thaa imwe cia utuku na kwambirira kuona mbara ya mwiri aruti biashara ya mwanake ucio akiuria atiriri wake murake nyita niki na inyu mutire na maski raia nao ni asiririe kumuriria tondu mundu ucio ni ahurirwo muno mwanake ucio ni ahurirwo muno akihurwo muno ni andu acio ni thigari icio riu raia ikiuria mwanake ucio tondu mahuthiria hinya makihonokia mwanake ucio niho riu maugire ni mahurwo VI magithi kugira wezao mokena magioka na full force gukuhura andu borithi moka mahitania na mundu umwe magoka makahura andu othe of which undu ucio ti mwega ona hanini. Turenda kuria borithi mahe mami tugitio mahe ayuthi itugitio na mahe ciana citugitio iria nini irakura matie gucihura gutari na mwerekera. Maugite wanathengia gukora mathaa makafio mabatie kwambirira thaa 4 cia utuku maabitha acio a borithi makoretwo na mutugo wa kumatharikira thaa 1 cia utuku makuite ndotono. Ningiona mundu okite ndasiegene customer ngimwira customer karibu ngigwa ku mugongo kuburo ngimuria niki urakimbura ngigwa ku ngigwira meroni ndiroria atiriri akorwo ni kithirikari ni yuke na njira ire yagiriire no matige gukatei itige guko oguo mayokite ma in fact nginya ndaiguire yani taka ngukua tondu ndaburirwo mugongo ngithinyi na mite moka kwanja nyinda kubara kigandi-ini jikarite thi njuka ngiamba ngiringwa muti uyu nginya na kuguru guku te kwega guku kuringana na mambolire ya mambolire ni ndia na bata kura ndikarire bauthi ahinda wira kibarua mweri umwe thiko cigana ona borithi ni waya ni moka ni mangora riu ri tarwa guku kura banguthite riu nie ngiura ngitiga nyama goka nyama ni cithire mwana nyama thaa ici arenda mbeca ni ngomurutira ku na nyama tindai kuire. Riu amwe ao makorete makivoria ngurario vova wa kuriva ni maabitha acio na amwe ao gwikwa ngono wanathengia gukora makorete makithingata mawatho monthe makura na murimu wa COVID-19. Kwa ithe mwanda ka 15 una thimu yakwa yorire ndiura yathire makinyita urengi magitwara makutano nyo mande ndari umwe kuthie gotini ndatwirwo ngiri 3 na ni kuruta ndarutire na mau matotire kuruta una muthi uyu mekuo na uti undu mekite kana atia ni turenda kumenya raiti twerugamite ha na twikenyeriko uguo niwe turenda kumenya riu ni onjuria thirikari igerie gutorora tondu handwa ni matutwari na njira tenjega Rona biathara ko neirehire thina. Na runi turoria borithi metekire gutuhe thayo na marute wira na uria kwagireire na wona mago guo ni tuguka kwandamana tuge ona macenjio guku tureterwo andu ara mangibota guteithia andu aria angi. Komanda wa borithi kaunti ya Embu Daniel Rukunga ni aregete kwariria kunyamaro kwa borithi biashara ya akiuga ndari aramukira ndumiri wa yonthe kuma kwi OCP ndi wa gicigo kia mbere ya itherero guku nao ekaria ya magikanyagiriria kuvewo gitiri biashara ciao ithenya ya kunyamaro ni maabitha borithi. Vanduri Vainoro TV kuma kaunti ya Embu mbeta kwa Peter Mongai.